gutire wako hananio nawe, gutire wako hananio na Jehova, gutire wako hananio nawe, gutire wako hananio na Jehova, gutire wako hananio nawe. wewe munene, Wewe monene, wewe monene, gutire wako hananio nawe. Mwathani agocwo. Karibuni kwa hii ibada. Turatongorerio nĩ gĩkundi. Rwĩmbo rwa gũtũtongoria nĩ thirĩ wakwa wa mehia. Thirĩ wakwa wa mehia. Kwaya. Thirĩ wakwa wa mehia, Jesu nĩandĩhĩire hau mũtharaba-inĩ, na akĩhe muoyo mwerũ. Thirĩ wa mehia, mũtharaba-inĩ, nĩho warĩkĩire. Rĩu nĩ mũkũreki, ona korwo ndĩkĩonje. Mwathani nĩanjĩraga, hinya wa gũtoorania ũheanagwo nĩwe. Thirĩ wa mehia, mũtharaba-inĩ, nĩho warĩkĩire. Rĩu nĩ mũkũreki. Mwathani nĩmenyete thakame ĩyo yaku, noyo ĩngĩtheria mehia, ngatuĩka mũndũ mwerũ. Thirĩ wa mehia, mũtharaba-inĩ, nĩho warĩkĩire. Rĩu nĩ mũkũreki. Wega wakwa ndũigaine, gũtũmaga honoka. Kwĩhoka thakame ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa. Thirĩ wa mehia, mũtharaba-inĩ, nĩho warĩkĩire. Rĩu nĩ mũkũreki. Rĩrĩa ngakinya igũrũ, ũnene-inĩ wa Jesũ, ngainaga na gĩkeno, ngumia ũrĩa wangwĩrĩire. Thirĩ wa mehia, mũtharaba-inĩ, nĩho warĩkĩire. Rĩu nĩ mũkũreki. Ciugo cia gũtũtongoria cikuma 2 Samuel 24 verse 24b. Ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa ihaki rĩa njino itarĩ kĩndũ ona kĩ ndĩrĩrutĩire. Daudi agĩkĩgũra kĩhuhĩro kĩu kĩa ngano ona ndegwa icio na sekeri 50 cia fedha. Kenjokere, ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa ihaki rĩa njino itarĩ kĩndũ ona kĩ ndĩrĩrutĩire. Daudi
agĩkĩgũra kĩhuhũkanio kĩu kĩa ngano ona ndegwa icio na cekeri 50 cia fedha. Praise and worship. Praise God. Mwathani agocwo. Amen. Garũrũkĩra neighbor yaku ũmũkaribishe thĩinĩ wa kanitha ũyũ na ũmũgeithie. Yes, thank you. Ndĩrenda ũmũthĩ tũkorwo nĩ ithuĩ Daudi. Ũrĩa Daudi erutĩire akĩra ngoro yake ĩgoce Jehova thĩinĩ wa Thaburi 103. Ũrĩa eraga ngoro yake ĩgoce Jehova na ndĩkanoge. Tũrenda rĩu tũtuĩke Daudi kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Amen. Haya, twende. Ne wa bararetio Jesu ne wa bararetio
Twambararia Jehova nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa mothe nĩ twatũgĩria rĩtwa rĩaku Ngai
Nitwaubora na tonua tuito ate we nowe wiki togotogeria. We nowe wiki mwathani togotorera. Amukira ngumo na ugoci mwathani. Rucini rwa mothe tukite haha kuraha mawiko ma Jehova. Rucini rwa mothe tukite ku proclaim ate Jehova ni mutugi, ate Jehova ni atwendete. Ekaga maundu ma magegania thiini wa miturire itu. Ekaga maundu matangitarereka. He is a mysterious God. He is an able God. Lord, we worship you this morning. Lord, we give you all the glory. Lord, we give you all the adorations. Asante Yesu. Wekaga maodo manene. Wekaga maodo matugi. Wekaga maodo matheru. Okagegania no kamakania. Wekaga maodo manene. Wekaga maodo matugi gai. Wekaga maodo matheru. Okagegania no kamakania. Wekaga maodo manene. Wekaga maodo matugi. Wekaga maodo matheru. Okagegania no kamakania. Wekaga maodo manene. Wekaga maodo matugi. Wekaga maodo matheru. Okagegania no kamakania. Iria inene nikiwonire. Jorodani ucoke na thutha. Irema irogage iguru. Igĩtũrũha ta tũgondu. Enina kwa ikiraga ki. Ithikithia ona marurume. Nĩ mũkanya wa nginya ciaku. Wekaga maũndũ manene Jehova. Wekaga maodo manene. Wekaga maodo matugi. Wekaga maodo matheru. Okagegania no kamakania. Tumwĩre. Wekaga maodo manene. Wekaga. Wekaga maodo matugi. Wekaga maodo matheru. Okagegania no kamakania. Riri waku ndũngĩgayana. Na thamaki kana gayoge. Watuire Nebukadinezaru. Nyamũ ya gĩthaka Jehova. Twaragia na mũgambo mũnene. Twaragia na kwana marurume. Twaragia na kamũgambo gaceke. Wekaga maũndũ manene. Wekaga. Wekaga maodo manene. Wekaga. Wekaga maodo matugi. Wekaga. Wekaga maodo matheru. Okagegania no kamakania. Wekaga. Wekaga maodo manene. Jehova. Wekaga maodo matugi. Wekaga maodo matheru. Okagegania no kamakania. Jehova nitwakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Go before the Lord and tell him of the mighty things he has done in our lives. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhe wĩyathi thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai. We don't take it for granted, dear God. We consider these as your mysterious blessings.
blessings in our lives, Abba Father. We worship your name for who you are in our lives, dear God. We gai na gotire gai o giohana tawe mwathani. Wene wa bararetio theine wa ngoro citũ Jehova. Wene wa bararetio theine wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Tene na tene nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku Mũrungu mwega. Na tene ũgũtũũra ũkumagio nĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ Mwathani. Ona njiarwa ciothe cia thĩ Ngai. Nĩtwakwambararia Jesu. Nĩtwatũgĩria rĩĩtwa rĩaku Ngai. Athuri 24 matũũraga matu-inĩ maugaga we mũtheru Ngai. Aserafi akerubi ciũmbe inya iria ciĩ muoyo. Araika na atheru othe Mwathani matũũraga mainamagĩrĩra mbere yaku maugaga mũtheru. Mũtheru mũtheru nĩwe Ngai. Na ithuĩ Mwathani tũrĩ ta mbarĩ ya TTC kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩtwaiga thũmbĩ citũ thĩ Mwathani. Twakũinamĩrĩra Ngai na twauga we mũtheru Ngai. We mũtheru Ngai. We mũtheru Ngai. You are holy, Lord. You are holy, Abba Father. You are lifted in our hearts, dear God. Tene na tene nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku Ngai. We nĩwe wambararetio igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani. Nĩtwagũtũgĩria na nĩtwanenehia rĩĩtwa rĩaku Ngai. Nĩtwauga atĩ we nĩwagĩrĩire Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ ma magegania wĩkaga thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ Mwathani. We ũtũĩ nginya kũrĩ ũrĩa twĩũĩ Mwathani. We ũtũĩ nginya na namba ya iria njuĩrĩ cia ciongo citũ Mwathani. Wandĩkĩte marĩĩtwa maitũ rũhĩ-inĩ rwaku Ngai. Tũngĩgĩkũringithania nake Ngai. No tũkwĩrire nĩ thengio Mwathani. Receive our praises, O Lord. Receive our worship, O God. Nĩtwagũthathaiya Jehova. Nĩtwatũgĩria rĩĩtwa rĩaku Ngai. There is none like you, Jesus. Wewe Ngai mũtugi. Wewe Ngai mũtũiguĩri tha. Wewe Ngai watwendira mũno ũkĩruta mũrũguo. Oke na nĩgetha tũkuĩre Mwathani. Nĩgetha tũkũũre kuma mehia-inĩ na tũrehe hakuhĩ nawe Ngai. Nĩtwagoca rĩĩtwa rĩaku Jehova. Nĩtwambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai. Gũtirĩ wa kũhananio nawe. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ ma ũtugi Ngai. Wewe mũrũthi Mwathani. Ona ningĩ wĩkaga ũndũ Ngai. Wewe maaĩ me muoyo Jehova. Ona ningĩ we mwaki Ngai. Wewe mũgate Jehova. Ona ningĩ we ihiga Mwathani. We ũtũũraga thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩtwakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩtwatũgĩria rĩĩtwa rĩaku Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. We worship you, Lord. We glorify you, Lord. Wĩkĩhoti nawe mũnene. No wenyihirie ta kagondu. We mũgate na ningĩ we ihiga. Wĩkaga maũndũ manene. Maaĩ ma muoyo na ũrĩ mwaki. We mũrũthi na wĩkaga ũndũ. Ũikaraga ngoro-inĩ citũ. Wĩkaga maũndũ manene. Wĩkaga maũndũ manene. Wĩkaga maũndũ mũtugi. Wĩkaga maũndũ matheru. Ũkagegania na ũkamakania. Ti-itherũ Mwathani, kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩtwagĩrĩirwo Baba wa matu-inĩ nĩ gũkwambararia ona gũgũtũgĩria Ngai witũ. Twamenya wega Baba wa matu-inĩ atĩ nĩ kũrĩ matangĩhota gwĩka ũguo mahinda maya Mwathani. Ithuĩ ti kwagĩrĩra kana gwĩka ta wendi waku Baba wa matu-inĩ,
no wega waku Ngai witũ tũkinyithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Nĩkĩo nĩ tũrĩ na kĩhoto Ngai witũ gĩa kuuga atĩ nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire Baba, nĩ wagĩrĩire. Mwathani nĩ tũracokia ngatho Mwathani nĩ ũndũ nĩ ũtũhete muoyo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ. Ũgatwarahũra wega Mwathani na ũgatũhe hinya waku Ngai. Tũgoka gũcemania nyũmba ĩno Mwathani witũ wathanire Ngai witũ atĩ tũcemanagie na nĩgetha tũkũrehagĩre mabataro maitũ Mwathani. Nĩ wega Ngai, nĩ tũragũcokeria ngatho na tũkauga nĩ wagĩrĩire. Ngai witũ nĩ ũringaringire o ũmwe witũ Ngai, na nĩgetha oke nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Nĩ kũrĩ mangĩendire gũka Baba wa matu-inĩ no matinahota. Arĩa angĩ Mwathani no mangĩendire gũka no matinokĩra. Mwathani, ithuĩ nĩ wega ũrĩkũ tũgwĩkĩire nĩgetha tũgakorwo ho. Tiga Ngai witũ tũgũcokeirie ngatho na tuge nĩ wagĩrĩire rĩ. Kũrĩ ũndũ ũngĩ Mwathani, nĩ wega Baba wa matu-inĩ. Ikarania na ithuĩ mahinda maya Mwathani. Ngai witũ tũgĩkũgoca na tũkĩmenya wega atĩ tiga nĩ hinya waku Ngai tũtingĩrĩ ho. Na nĩkĩo Baba tũtangĩriganĩrwo nĩ kuuga nĩ wagĩrĩire. Ona nĩkĩo Ngai tũtangĩriganĩrwo nĩ gũkwambararia Mwathani. Nĩ wega Baba wa matu-inĩ. Nĩ tũraririkana Ngai witũ Baba wa matu-inĩ atĩ Ngai nĩ kũrĩ andũ marĩ mathibitarĩ-inĩ Mwathani matangĩhota, marigĩtwo Ngai. Angĩ matangĩhota nginya gwĩthaithanĩrĩra Jehova mũtugi. Angĩ matangĩhota nginya kwaria. No Ngai witũ marĩ o kũu mathibitarĩ kana mĩciĩ-inĩ Baba rĩ, no maragũkaĩra Ngai. Makinyĩrie wega waku Ngai wa matu-inĩ. Arĩa Baba witũ ũngĩenda kwarahũra rĩ, nĩ ũndũ hinya na ũhoti wothe nĩ waku Mwathani rĩ, marahũre na nĩgetha maririkanage Ngai wĩkuo na nĩ ũtũũraga tene na tene Mwathani. Nĩ tũrakĩmaiga moko-inĩ maku Mwathani. Baba, mahinda maya rĩ, nĩ tũraririkana atĩ Ngai witũ nĩ kũrĩ andũ maragũkaĩra Mwathani, maremetwo nĩ kwaga wa gwĩka. Mwathani, magĩte atĩa kana atĩa Jehova, kĩmaririkane Mwathani. Ũkĩririkana arwaru rĩ, onao Baba witũ maririkane. Mwathani, nĩ tũrakũnengera bũrũri ũyũ witũ Jehova mũtugi. Mwathani, ta cũthĩrĩria bũrũri ũyũ witũ ũrĩa ũikarĩte Jehova. Ngai, nĩ tũrakaya nĩ ũndũ waguo Mwathani. Andũ makinyĩrĩirwo nĩ kwĩyagĩra bata Mwathani. Arĩa angĩ makinyĩrĩrwo nĩ kũrwara makagĩa na ma-depression Jehova, nĩ ũndũ Ngai wa kwaga ũhoti wa gwĩka atĩa kana atĩa. Mwathani, angĩ nĩ maretha nginya gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua makaga. Arĩa angĩ nĩ kũremerwo Mwathani nĩ manyũmba kũrĩha Jehova. Ngai witũ, nĩ tũragũkaĩra na tũgakũrĩrĩra. Twacũthĩrĩria wega atĩ Mwathani gũtirĩ ũndũ ũtakoragwo ũkĩona rĩ, kĩmone Mwathani mahinda maya Ngai witũ nĩ tũragũkaĩra. Na nĩkĩo watwathire Baba tũgokaga gũkũrĩrĩra nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani. Twakũrĩrĩra tũherete Ngai witũ mehia maitũ rĩ, ũgatũigua ũrĩ kũu igũrũ na ũgacoka gũtũkinyĩria wega waku Ngai. Nĩ tũrakaya nĩ ũndũ wao Mwathani Ngai wa matu-inĩ. Baba, ririkana Ngai witũ atongoria a bũrũri ũyũ Mwathani. Ngai ũtangĩmahe ũũgĩ rĩ, ona ũhoti waku Ngai rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gũthiĩ na mbere. Na rĩu Mwathani, nĩkĩo tũragwĩta Ngai, tũhehenjekete na tũkahera mũno makĩria. Tũkĩmenyaga Baba ti kwega. Tũrore Baba na thayũ waku na hinya waku Mwathani, nĩ ũndũ gũtirĩ handũ ũtangĩingĩra, nĩ ũndũ gũtirĩ handũ ũtangĩka. Hinya wothe Mwathani nĩ waku. Ona tũgĩcayaga ũguo Ngai witũ, ona tũkĩrĩraga rĩ, Mwathani no ũraigua. Nĩ ũndũ matũ maku Baba witũ rĩ, matirĩ njika na nĩ monaga Ngai wa matu-inĩ. Nĩ maiguaga na maitho maku rĩ, maikaraga makĩonaga mahinda marĩ mothe. Mwathani, hihi twanakorwo nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie, tũkauma nja ya wega waku Mwathani, tũkora tũgathiĩ kũraihu Baba, nawe ũgatũraihĩrĩria. Rĩu Ngai witũ rĩ, nĩ tũragũkuhĩrĩria. Gĩtũkuhĩrĩrie Mwathani, na ndũkareke tũgirĩke rĩngĩ, na ndũkareke tũrĩre rĩngĩ Mwathani. Nĩ twagũkaĩra na twetiganĩria harĩ we Jehova. Mwathani,
nĩ tũraririkana kanitha waku mũtheru ũrĩa Ngai witũ ũinamĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ Baba o harĩa warũma tũkĩririkana ũyũ witũ twĩtanĩtio naguo wa Presbyterian Mwathani Ngai nĩ tũĩ nĩ ũtongoragio nĩ ciama Ngai nĩ tũragwĩta nĩ ũndũ Baba gũtarĩ na ciama rĩ ndũngĩhota kũrũgama Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ nĩ wonire nĩ kwagĩrĩire ũguo ũgĩthura Ngai witũ ũhoro wa gũtongoragio Mwathani twĩna GA Mwathani kĩama kĩrĩa gĩikaraga thĩ Baba na gĩkarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno Mwathani na Ngai na nĩkĩo kanitha ũyũ waku ũtuĩkĩte wa kũrũgama na kwĩhanda wega nĩ kũrĩ athuri a kanitha Mwathani nĩ kũrĩ atungatĩri Ngai Baba wa matu-inĩ nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũmahete ũũgĩ Ngai witũ na ũkamahe hinya waku reke Ngai Mwathani matikananyihanyihĩrwo ona rĩ na nĩgetha kanitha waku ũtũũre ũrũgamĩte Ngai ta kwenda gwaku nĩgetha tuonage gwa gũkaga gũkũrĩrĩra Mwathani ona kũrehaga mabataro maitũ Ngai gũtangĩrĩ kanitha Mwathani rĩ na nĩguo nyitagĩrĩra bũrũri Ngai rĩ tũngĩrora naku gĩtũiguĩre tha Mwathani kĩmaheage Mwathani hekima na Mwathani matikananoge ona kana morwo nĩ hinya gĩtũteithie Baba wa matu-inĩ kĩmatungatagĩre mahinda marĩ mothe Ngai Mwathani nĩ kũrĩ na ithuĩ a members Mwathani atĩ tũtangĩkorwo na ithuĩ nĩ tũroka nyũmba-inĩ yaku rĩ nĩa mangĩtongoria Baba gĩtũheage wendo mũingĩ ona hinya waku mũingĩ wa kũririkanaga atĩ tiga nĩ werĩ tũtingĩrĩ ho tũkahotaga gũka tũkahingia mabataro maku marĩa Ngai witũ marendekana nĩ ũndũ nĩ gũkoragwo kwĩna mabataro maingĩ Mwathani na Ngai witũ tũtangĩhota kũgĩa namo Mwathani rĩ ona kana tũtangĩkorwo na hinya wa gwĩka marĩa marabatarania rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gũthiĩ na mbere Ngai nĩkĩo ithuothe Mwathani nĩ tũragũkaĩra na tũgetiganĩria harĩwe tũkĩmenyaga Mwathani nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega nĩ ũkũhonia bũrũri witũ Mwathani ona ithuĩ Ngai witũ nĩ ũgũtũhe nginya mawĩra nĩ ũndũ nĩ magu nĩ kũrĩ andũ maragũkaĩra Mwathani nĩ ũndũ wamo maikarĩte ũguo makarigwo nĩ ũrĩa megwĩka ti kwenda kwao nĩ ũndũ wa ũrĩa bũrũri ũhanĩte Jehova na nĩ tũĩ nĩ ũgũtũgarũranĩria Mwathani na gũcoke gũcokwo na thayũ nĩ ũndũ ũrĩ hinya na gũtirĩ ũndũ ũtakinyaga mũico no ũngĩ Ngai witũ ũgacoka ũgathundũka nĩ wega Mwathani nĩ tũreiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Jehova nĩ tũrarehe mũheani wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku reke Ngai witũ kĩrĩa atũreheire Baba na nĩgetha tũcoke kũigua nĩgetha ngoro citũ ituĩke cia gũcokwo nĩ thayũ Mwathani ona kũgĩa na hinya wa gũgweterera mahinda marĩa ũtũhete rĩ Ngai witũ mũhũthĩre na nĩgetha tũkinyĩrie kiugo gĩaku na njĩra ĩrĩa Ngai witũ we ũkũheana nĩgetha Mwathani tũcoke kũiganĩra na tũcoke Ngai witũ gũikara tũgwetereire na tũgwĩtĩkĩtie na tũkwĩriragĩria mahinda marĩ mothe Mwathani nĩ twetiganĩria harĩwe tũkĩmenyaga Ngai mau manini nĩ waigua na nĩ ũgũtũhingĩria na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũro ũthamaki waku nĩ ũũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate arĩa mamanyitĩte mamethaga tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ othe mũtũkenie Ngai witũ
moyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Mwathani agocwo. Asanteni sana gikundi cha sifa. Rĩu kahinda gaka tũkũigua tũgũthathaiya Ngai witũ na nyĩmbo, tũcoke tũrĩkĩrio nĩ The Maingays. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwaya ya kanisa tunaimba wimbo unasema hunificha. Wimbo wetu umetolewa katika kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 5. Control. Okay, hiyo mtasoma kama assignment. Zaburi 27 verse 5. Kwa wokovu wake
acoke rathima. Suleimani mwana wa Daudi kaijenga nyumba ya Bwana, alipomaliza kaifananisha na nyumba tukufu ya maombi. Watu wangu wakinyenyekea na kuiacha njia zao, tawasamehe dhambi zao zote na kuiponya nchi yao. Tokea na Suleimani, nimeona kilio chako. Mahali hapa nimejichagulia kuwaokoa Waisraeli. Watu wangu wakinyenyekea na kuziacha njia zao, tawasamehe dhambi zao zote na kuiponya
wastahili utukufu, wastahili wastahili utukufu, wastahili utukufu, wastahili utukufu. Yesu pekee, Yesu pekee, wastahili utukufu, wastahili utukufu Bwana, wastahili utukufu, wastahili utukufu, wastahili utukufu. Yesu pekee yako, Yesu pekee, wastahili utukufu. umeketi, Umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote. Yesu pekee, wastahili utukufu. umeketi, Umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote. Yesu pekee, wastahili utukufu. umeketi, Umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote. Yesu pekee, wastahili utukufu. umeketi, Umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote. Yesu pekee, wastahili utukufu. haya cheza, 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 cheza. Anastahili utukufu Bwana, ameketi juu ya yote. Dance for Jesus. Oh, wastahili Bwana, Wastahili utukufu, wastahili wastahili utukufu. Yesu peke yako, Yesu pekee, wastahili utukufu, wastahili utukufu, wastahili utukufu, unastahili utukufu wastahili utukufu. Yesu peke, Yesu pekee, wastahili utukufu. umeketi, Umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote. Yesu pekee, wastahili utukufu. oh, umeketi, Umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote. Yesu pekee, wastahili utukufu. umeketi, Umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote. Yesu pekee, wastahili utukufu. umeketi, Umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote. Yesu pekee, wastahili utukufu. oh, umeketi, Umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote. Yesu pekee, wastahili utukufu. umeketi, Umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote.
kanini riu kahinda gaka tukuria Elda Alice Wachira oke nigetha ahoere ciana. Mwathani agocwo ikuo maigua niĩ ndetwo Alice Wachira na rũcinĩ rwega nĩ honokete na nĩ ngũ request mũtungatĩri Njenga ũhoere ciana tondũ wĩkuo, na nitaanza na watoto wadogo. Watoto njoni tuombewe. Watoto leo hakuna watoto kanisani. Baraka za Mungu wetu ni za ajabu. Baraka za Mungu ni za ajabu, zaweza kwenda juu, kwenda chini, kwenda mbele, kwenda nyuma, upande upande kwa mataifa yote, upande upande kwa mataifa yote. Upendo wa Mungu wetu ni wa ajabu, ni wa ajabu, kwenda juu, kwenda chini, kwenda mbele, kwenda nyuma, upande upande kwa mataifa yote, upande upande kwa mataifa yote. Bwana asifiwe. Bwana muliega. Watoto wa mjambo, mnasikia lugha gani? Kikuyu, Kiingereza, Kiswahili, mnasikia gani? Nitumie gani? Ya? Kiswahili, pande English, pande Kiswahili. Mliimba wimbo gani kwa Sunday school? Acha ama mumeenda ama bado? Bado. Na wiki jana mliimba wimbo gani? Haya, nani ataniambia mliimba wimbo gani? Sawa, mliimba. Si ndio? Read your Bible, pray every day. Pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. Good. Apigiwe makofi hiyo mtoto amejaribu. Na mimi nitaimba yangu. Why worry when you come pray? Trust Jesus, He knows the way. Don't be undoubting Thomas, just lean upon His promise. Why worry, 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 worry when you come pray? Munaweza shika hiyo? Ora makaneke handu akuhoya, wihoke Jesu nio injira, tiga kuhana Toma, itikia ritwa riakio, ramanka neke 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 handu akuhoya. Kwa hivyo tugatika kumaka, ndiraigua to kumaka ukahoya. Are we together? All right, kneel down. Tulia maru, aciari turugame. Ngai mwega na muigua thaitha wa mwathani witu Jesu Kristo, turoka mbere yaku tugucokeria ngatho tondu wi Ngai no guturore Ngai. Thengiũ wa mũthingu tondũ ũheanaga iheo nyingĩ na njega na cia bata. No igũrũ ra iheo iria ũtũheaga ũgatũhe ciana iria mwathani ũtũheaga nĩgetha tũkũrerere. Ciana ici tũkairehe mbere yaku Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũirete kĩgongona-inĩ gĩaku nĩgetha ithe witũ tũkũhoe nĩgetha ũmarathime na ũgeke meke wega. Mwathani o mwana haha nĩwe destiny yake, ona nĩwe agatuĩka kĩ. Turakũhoya nĩgetha mwathani ũmũteithie gũkũra agereire raini ĩyo ĩrĩa ũkamũtua, nĩgetha ithe witũ thutha-inĩ magatuĩka andũ ega a gũtheremia na gũkũria ngumo yaku. Tũkahoera nginya aciari ciana ici, mwathani ũmateithagie rĩrĩa mekumagara magĩthiĩ gwethera ciana ciao, ona magĩcoka Ngai ithe witũ ũgakora hamwe nao.
rathima aciari acio na rathime ciana ici no meke maundu manene na mega tondu ratwira kiheo Mwathani kia mwana ni kiheo kia goro na nikio ithe witu mahete iheo ici nigetha magutungatire twakimaneana moko-ini maku Mwathani tugakomithia shaitani muru uria uka gutonyerera ciana citu ageire njira itiganite riria ciana ici iguthie nja ona riria me muciini makirugaruga ona magithaka ona riria me cukuru Ngai ithe witu gakoragwo nao na guoko gwaku gwatha gwakorwo ku iguru riao nigetha ti itheru makure makumenyete ona makwendete ona we Ngai ithe witu ukuri o mendete ona ciana iria ingi Mwathani itari haha iria ci matura-ini macio mange na itinoka guku Mwathani turakuha nigetha turathimanĩrie hamwe nĩ tondu othe Mwathani ciana icio nginya ithuĩ tũrĩ o wĩra wa moko maku gĩtũrathime twagũthaitha ma no twĩke wega nĩ tondũ wega-inĩ no tũgua mũcio Jesu Kristo Mwathani twahoya ona ningĩ twetĩkia amen amen amen. Wĩtĩkio nani anajua hiyo? Kuna ile ya kawaida na kuna ile ya watoto ya kawaida. Haya, tukiuga wĩtĩkio twĩ hamwe ithuothe nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe witũ mwene hinya wothe Mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ. Bwana asifiwe. No hau ndinoiga Mwathani agocwo ngĩendaga tondũ gũtirĩ andũ matarĩ kĩndũ gĩtagwo national anthem yao ya nĩ tũratwarana rĩu nawe na niĩ tondũ wĩtĩkio witũ foundation nĩ wĩtĩkio ũcio rĩu na ithuĩ nĩ twagĩrĩire kwĩruta kũrĩa ndageria gũthikĩrĩria mothe ndinaigua kũrĩa ndaigua haha kũrĩa ndinaigua wĩtĩkio rekei twĩrute tondũ hau nĩho foundation itũ nigetha tũkoigana hinya nigetha tũrute ciana citũ njĩra ĩrĩa irigera na itikamĩtiga ona atĩa nigetha twakuga nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe witũ mwene hinya wothe Mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo kĩũndũ kĩroima na kũu thĩinĩ harũ no gũkũringĩrĩria tu wĩrute tuuge tu nigetha ũkoiga ũhoro umĩte ngoro thĩinĩ. Bwana asifiwe. Tutaenda church school JSS. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo iba, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Bwana asifiwe. Tutasimama tena tuombe kwa hawa. O rĩngĩ Mwathani tũũka mbere yaku nĩ tondũ ithe witũ ũheanaga iheo tofauti mahinda tofauti. Aya Mwathani wameheanire o ihinda rĩao rĩrĩ me hau marĩ. Tũrenda kũmaneana moko-inĩ maku Mwathani tondũ o stage nĩ irathimo iria ũrathimaga na andũ aku nayo. Aya Mwathani nĩ kĩrĩa mabatairio nĩkĩo ona kĩrĩa marenda. Tũgakũha nĩgetha Mwathani ũmeke wega na ũmarathime. Rĩrĩa me cukuru marathoma ona rĩrĩa me mĩciĩ-inĩ Ngai ithe witũ ũgakoragwo hamwe nao na ũkamatongoria na ũkamekaga wega. Nake ngoma mũru wa gĩthagathago ũka kũrehera ciana citũ gĩthagathago
ikaga gå concentrate na ũrĩa ireka twamahoera concentration yaku o kĩrĩa mũndũ arathoma kĩrĩa areka ũmwe concentration nĩgetha ti itherũ eka ũguo rĩ ũmarathime magatuĩka andũ ega gũkũria na gũtheremia bũrũri waku nĩ twakĩmaneana moko-inĩ maku Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩgetha ũmeke wega ona aciari ciana ici ithe witũ nĩ marorete harĩa haritũ harĩa ithe witũ mekũbatara gĩcunjĩ kĩnene ngahoera aciari acio Mwathani nĩgetha ũmahe na ũmarathime nĩgetha gũtikanage mwana ona ũmwe haha ithe witũ kaga cukuru nĩ tondũ ũrĩa mũciari wake agĩte ũteithio na tondũ Ngai ithe witũ nĩ ũrathimanaga no twĩra tũhoe na makũmbĩ-inĩ maku Mwathani maiyũire iheo ciaku ngahoera aciari acio nĩgetha ũmarathime na ũmeke wega tũkahoera ciana ici ũguo ta ũrĩa waheire Solomon nĩgetha ti itherũ mohĩge na mathi gwĩka igeranio ciao na ona arĩa marathoma Ngai ithe witũ kamarathima na ũkamarekaga mahĩtũke igeranio iria marekoragwo nacio ndakĩmahoera thayũ wa mwĩrĩ na wa ngoro nĩgetha ithe witũ matũrie wega-inĩ waku tondũ rĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio tũrahoya tũgerere mũthĩnjĩri witũ na tũcirĩrĩri o we Jesu Kristo Mwathani na Mwonokia witũ amen. Youth, wakati wenu sasa. Nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha mimi nitashindwa. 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 Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Mimi na wewe Bwana, mimi na wewe, mimi na wewe Bwana, mimi na wewe. Bwana asifiwe. Thengio nĩ tondũ kanitha haha wĩna andũ aingĩ githĩ mũtũ nĩ kanitha nĩ mũnene nene haha kanitha nĩ wanena nene hai koguo ihinda rĩrĩ nĩ rĩega na tũrĩa ndĩmwĩraga kana njugaga kaingĩ this is the best time you have in your life from the experience ũgĩtia baba kĩndũ akũhe ũgĩtia mami kĩndũ akũhe everything is yours for the taking. Hello? At everything is yours. Mine. Everything is mine for the taking. Where the kanya? Okay, you get that. Name it. Parents are ready to give you. Negoga kinya ihida. Okera dadika na mam. Mam. Niye direda ABC. Akwere dire. Ona korwo agakorwo nacio tondũ nĩenda gũkũbundithia atĩ nĩwagĩrĩirwo kwambĩrĩria kwĩrũgamĩrĩra nĩmũrĩithagia ngũkũ kwanyu do you know a hen? Yeah, do you know a hen? Ngũkũ yarekia tũrĩkia tũcui ĩtũgitagĩra na ĩgakorwo ĩna bunjo mũno kana tiguo mũno ũngĩenda kuona mbara oya gacui ka ngũkũ tũgitagĩra mũno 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 ĩgatũhumbĩra na mathagu-inĩ rwĩgĩ ruoka ĩgakaya na ĩkanegena ĩkakaya tũcui tũgeka atĩa ĩkoragwo ĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ tũcui mathagu-inĩ nĩguo kaũru nĩgũgakinya ihinda tondũ inyuĩ mũhana rĩu mũrorete handĩ mũtuĩke tũcui tũu twakinya handũ gakinya handũ rĩ nyina nĩkĩkaga githĩ ti gũgakanya goka yahuria goka kuoya ĩgeka atĩa gakerorerao to go thiũke yethe nĩgũgakinya ihinda nona mwero ũcio ngĩhuria hagĩe kagunyũ hakorwo hena gĩcamba gĩthe tikĩo baba nĩkĩ gĩkaga nĩgũteng'ena na gĩkoya kamũnyongoro kau gĩkarĩa
tondu ihinda nä rä kinyire we wä ethe nä kä o nä nyendaga ndoka hanga må nogia ngakwä ra this is the best time you have in your lifetime tondu akinyagia hau mbere rä u å kanywo å thiä rä å kethere å tuä ke njui a beaten cheek å tuä ke gacui kahå re twä hamwe. Now what am I trying to say? What you are doing now, do it to the best of your satisfaction. Wakorwo nä gå thoma å thome biå until no school ahead. Haro wakorwo wathiĩ gũtuma nguo tondũ andũ matiendete gũtuma nguo ona ũngĩũria twana tũnini wakorwo ũkenda gũtuĩka kĩ a pilot an engineer ngamwĩra a farmer andũ aingĩ mendaga gũtuĩka farmer but at the end of it all kĩrĩa mũndũ arigagĩrĩria nakĩo nĩ gũtuĩka farmer mũrĩithi wa ngũkũ wa ng'ombe wa ngũrwe arĩa manerogera TV-inĩ mũno nĩ kũrarĩ smart tagwa what smart magetha metagwo magetha smart hwaĩ tũrarĩithagia ũhoro wa thungura tondũ nĩ nyendete kĩbindi kĩu kwoguo rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũrĩa ũgwĩka na ũrĩa mwathani egũgũteithia wĩke atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ you leave no stone unturned nĩ mũranjigua maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩtigana namo icera rĩakwa maitha na kũrĩa ũngĩ na kũrĩa ngĩtigana narĩo one day one time nĩ ũgakorwo wĩ wiki ũtarĩ na mũndũ ũngĩcerera kwoguo do what you are doing and do it to the best of your expectation. Haro nĩ nyendete kwarĩria andũ aya bana andũ tondũ haha nĩho kanitha wĩkĩte atĩa haha rĩu nĩho kanitha ũrĩ 3-4 years to come aya nĩo magatũhe mbia haha tukenda gwaka harĩa na kũrĩa kũngĩ na kũgũra kũrĩa kũngĩ so mwathani amũteithie na mũrathime na mwĩke wega na ũrĩa ũreka you leave no stone unturned. Aciari rekei tũhoe rũgamai aciari please na inyuĩ nĩ mũgũturia maru Ngai magana mũigua thaitha wa mwathani witũ Jesu Kristo twĩ mbere yaku rũcinĩ rwega tũkĩenda gũkũgatha na gũgũkumia nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twĩna ciana ici mwathani nĩ yuthi na mwathani thengiũ tondũ nĩũmakũrĩtie kuma Sunday school maoka brigade na rĩu harĩa makinyĩte thengiũ ũrogocwo ũrokumia ũroneneha rĩu ithe witũ moka haha tondũ nĩtũkwenda kũmahoera nĩgetha ũmarathime na ũmeke wega tũkahoya mwathani atĩ ũrĩa mũndũ egũthiĩ gwĩka ũmũrathime na ũmwĩke wega ũrĩa ũrathoma mwathani mũhe ũgĩ ta ũrĩa waheire Solomon arĩa mararuta mawĩra mateithie kũruta wĩra mageciragia ũhoro wa rũciũ rwao ona ũhoro wa kanitha waku ngamũhoera mwathani nĩgetha tondũ haha stage ĩno mwathani andũ nĩ moragĩra rĩ aya mwathani ndamanene na moko-inĩ maku nĩgetha ũmanyite na guoko gwaku gwatha no matũrie wega-inĩ waku no matũrie nyũmba-inĩ yaku nĩgetha matũre makũmenyete na makwendete na nĩgetha thutha-inĩ ithuĩ magatuĩka andũ ega ing'ara bũrũri-inĩ ndakĩmaneana moko-inĩ maku nĩgetha ũmarathime hao na aciari ao tũra mwathani ũmendete no mekĩte wega moimagara mwathani mũndũ agĩthiĩ college na cukuru kũrĩa egũthiĩ ũtwarane nake arĩa mwathani megũthiĩ high school ithe itũ nĩtũgakena makĩingĩra secondary ona nĩtũgakena ningĩ makiuma arĩa megũthiĩ university mwathani no tũgũkena magĩthiĩ kuo na nĩtũgakena makiuma tondũ we mwathani nĩwe kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro kĩa ũndũ wothe ngakĩmaneana moko-inĩ maku nĩgetha ũmarathime na ũmeke wega nĩ tondũ wega-inĩ no tugu wa mũico Jesu Kristo mwathani twahoya ona ningĩ twetĩkia amen. Rũgamai he korathio mugaga amen amen nĩ kuga atĩa nĩ gũtuĩke thank you nĩ wega mũtungatĩri Elder Alice rĩu kahinda gaka tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ Mwathani agocwo kanitha
nĩ ihinda rĩngĩ twĩ haha tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mũthenya mwega ũmũthĩ mweri 16 wa Novemba nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ agakorwo mwĩhokeku kuma rĩrĩa mwaka wanjirie na rĩu nĩ mwaka tũrathiĩ kũrĩkia tukauga Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Harĩ twa njĩtagwo Jane wa Kibia na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndĩ haha ngĩrũgamĩrĩra LCC secretary ũrĩa ũtarĩ na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngũmwĩra mũigue mũrĩa nyite ũgeni from our parish minister na elders ya kanitha ũyũ mũigue mũrĩ harĩa mwagĩrĩire mũrĩa nyite ũgeni mũigue nĩ mũkaribicĩtwo nyũmba-inĩ ya baba witũ. Nĩ ngwenda kuoya ihinda rĩrĩ o rĩngĩ kũnyita ũgeni arĩa mathomaga na ithuĩ gĩthomo online nĩ tũmwendete and nĩ tũkenaga nĩ inyuĩ gũkorwo mũgĩthoma na ithuĩ online. Rĩu mahinda-inĩ maya no nyende kũmenya kana twĩna ageni matũcereire rita rĩao rĩa mbere. No nyende ku welcome ageni arĩa mokĩte gũthoma na ithuĩ rita rĩao rĩa mbere thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Tũngĩkorwo twĩ nao no marũgame nĩgetha to acknowledge their presence. Oh, thank you. Twĩna ageni. Nĩ ngwĩta kwaya welcome. Ageni aitũ ikarai mũrũgamĩte o ũguo tũmũ appreciate. We welcome you all to BC Church. We welcome you all. Feel free in the presence of the Lord. We welcome you all to BC Church. We welcome you all. Feel free in the presence of the Lord. We welcome you. We welcome you. We welcome you in the presence of the Lord. We welcome you. We welcome you. We welcome you in the presence of the Lord. Thank you choir. Thank you. Ageni aitũ no mũikare thĩ no kanitha ya thira mũtikainũke nĩ mũkuonio nĩ ushers handũ mũkũnyitwo ũgeni makĩria ona nĩgetha tũmenyane na inyuĩ na ngĩkorwo mũkĩte gũikara ona tũmwĩre district ĩrĩa mũrĩthomaga. Thank you and karibu sana. Nĩ tũkwĩririkania our order of services. Nĩ tũkoragwo na ithomo igĩrĩ. Gĩthomo kĩa mbere kĩanjagia thaa 2 nginya thaa 4:15 ndagĩka 15 na nĩkĩo gĩthomo gĩa Gĩthũngũ gĩkarũmĩrĩrwo nĩ gĩthomo gĩa kerĩ gĩa Gĩkũyũ nakĩo kĩanjagia kuma thaa 4:30 nginya thaa 6:30. Ũmũthĩ tũgũtongoragĩrio nĩ Goshen district gĩthomo kĩa mbere na gĩthomo gĩa kerĩ tũratongorerio nĩ Mugumo-inĩ West. Na deacons arĩa me duty nĩ akuma district icio cierĩ. Rũcinĩ tuma na deacons ya Goshen na rĩu twĩna deacons Mugumo-inĩ West. Ngai amũrathime deacons mũkĩruta wĩra wake. Next Sunday mweri 23 mweri 23 wa 11 service ya mbere ĩgatongorio nĩ Neema district na ya kerĩ ĩgatongorio nĩ Shania Blessed. Deacons arĩa magakorwo duty no akuma district icio cierĩ, ya mbere Neema district na ya kerĩ Shania Blessed. Hena rĩanĩrĩra from LCC desk. Nĩ mũkũrio mu note dates kana tarĩki mũraheo important dates. Ya mbere kwĩna mũcemanio ũgakorwo kuo mweri 22 coming Saturday
na nĩ mũcemanio wa group budgets and rationalization, budget cia ngurubu cia mwaka ũyũ wa 2025-2026, na group officials othe nĩ marendwo makatendi, na mũcemanio ũcio ũgatongorio kana ũkafacilitatwo nĩ Thika Town Church Finance Committee. Koguo nĩ mũcemanio very important. Group ciothe kindly make sure nĩ mwatũma your officials in that group, na ũgambia thaa 2:30 gũkũ Melody Hall. Ũndũ wa kerĩ tũra-informwo nĩ LCC nĩ gũgakorwo na mũcemanio mweri 30 mweri 30 o ũyũ wa 11 after the second service, na members ciothe a kanitha ũyũ nĩ marorio maka-attend 30th November thutha wa service ya kerĩ, na members ciothe marorio maka-attend mũcemanio ũcio. Ũndũ wa gatatũ tũra-informwo nĩ LCC nĩ ũhoro wa Family Sunday, Thanksgiving na AGM. Maũndũ macio matatũ, Family Sunday, Thanksgiving na AGM on Sunday ya mweri 14 December, 14th December 2025, na tũkamenyithio atĩ handũ-inĩ ha ũrĩa tũkoragwo na district service, tugakorwo district igathiĩ kwao, mũthenya ũcio LCC nĩ ka-organize a Family Sunday for all of us, na nĩ tũgakorwo thutha wa kũrĩanĩra hamwe, nĩ tũgakorwo na AGM lunch ya members ciothe a kanitha ũyũ. Koguo nĩ mũkũrio kindly mark date ĩyo. It's a very important date for us. Koguo tũkorwo tũmeigĩte to block anything else on that day. Kuma evangelism desk nĩ tũraririkania ũhoro wa mahoya marĩa makoragwo kuo rũcinĩ mũthenya wa Wednesday kuma thinacara ya rũcinĩ nginya thaa 1 rũcinĩ, na ithuothe tuka encourage that we should be attending, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩega rĩa kwambanĩrĩria mũthenya na irathimo cia Ngai. Ũndũ ũngĩ, Thika Town Parish nĩ mara announce 21 days of prayer and fasting for the whole parish. 21 days of prayer and fasting kuma mweri 17 nĩ kuma rũciũ 17th November to 7th December 2025. Koguo nĩ to keep that date in mind. Rũciũ nĩ gũgakorwo na launching ya event hiyo ya mahoya rũciũ kuma thaa 11:30 ya hwaĩ-inĩ 5:30, na nĩ ka-launchio nĩ parish minister. So kindly reke tũke nĩgetha tũkorwo ho ona twĩgwatĩre irathimo. In our group, in our districts, nĩ tũkorwo tũkĩmenyithio o district citũ mũthenya ũrĩa tũrĩkoragwo na our prayer day and fasting. Koguo information hiyo nĩ gũtũmwo into our districts. Na kwa kuma Women's Guild Desk, aciari othe mena junior school girls, JS girls, nĩ marorio macemanie na Women's Guild officials thutha wa service harĩa nja, na nĩgetha matarĩrio maũndũ o kana ũrĩa gĩthomo kĩu gĩa ciana icio gĩgũkorwo kĩhana. Kwĩna teens ministry, the teens ministry nao tũramenyithio nao nĩ megũkorwo na VBS, probably tũmenyerete VBS ya ciana ici nini. This time kwĩna VBS ya teens, VBS Walk with Christ, na nĩ gũkorwo thikũ igĩrĩ kuma 26th to 28th November gũkũ hall itũ, the main hall, na marĩa magũkorwo makĩanjia thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 9. Climax ya gĩthomo kĩu gĩa teens kĩa VBS nĩ magakorwo na hike on 28th November,
at Orolua's Nature Trail. Na marehi nĩ 1,500 irarĩhwo akaunti-inĩ ya kanitha. Pay bill 222,112, account 176,138 teens. Na mũndũ mũciari arĩhĩra mwana wake, message ĩyo ĩtũmwo kũrĩ Mark, ĩtũmwo kũrĩ Mark, namba yake ya thimũ nĩ 0726 221 198. Nĩ tũrĩ na appreciation message kuma family ĩmwe, family ya the late Simon Kabu Kariuki. Nĩ marenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mwamacapotire hĩndĩ ĩrĩa mararucĩte ũmwe wao, na makauga atĩ gũkorwo ho kwanyu, your presence na encouragement na generosity, kũheana indo cianyu brought them strength. Nĩ mwatũmire magĩe na hinya na comfort makĩhurũkia ũmwe wao mendete. Makauga, makamũcokeria ngatho mũno, wanasema asanti sana na Mungu awaonekanie. Kuma thukuru itũ ya Thika Town Church TTC School nĩ tũraririkanio atĩ no irathiĩ na mbere na kũregister ciana, kũ-enroll nĩ ũndũ wa kĩambĩrĩria kĩa mwaka, na mawabici nĩ makoretwo me open. Mũngĩũka any day in the week during this holiday, nĩ kũrĩ na andũ wabici mangĩmũteithĩrĩria ũrĩa mũngĩenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ thukuru itũ. Nĩ tũramenyithio atĩ youth arĩa marĩ youth from 2014 to 2017 maretwo youth alumni. Nĩ marorwo register na Elder James Kahumbu kana Mr. Mwaura, tondũ nĩ marabanga visit gũthiĩ gũcerera Engineer Kamano coming Sunday mweri 23 ũyũ wa 11 kuma thaa 9. Koguo muone Elder James nĩ ekũmũhe more information regarding that. Twĩna notification kuma Thika Town Parish ĩgiĩ seminar ya leaders seminar. Neno ĩtũmĩtwo to all congregations, Thika Town Church, Kiajao and High Level leaders seminar. I think ngũmĩthoma ũguo ĩhana, receive Christian greetings in the name of Jesus. This is to inform you that the leaders training seminar will be on 6th December 2025 from 8:30 a.m. at PCA Thika Town Church, and immediately thereafter an induction service. All elected leaders must attend. Thank you as we look forward to a successful day. Sainetwo nĩ session clerk and Salome Joroge. Koguo to make note of that very important date, uhoro wa seminar ya mweri 3 December, arĩa othe macagũrĩtwo in various arĩa macagũrĩtwo gũkũ kanitha at various categories, leaders yothe seminar, kindly make sure you attend. Nĩ tũramenyithio again from Thika Town Parish about the student catechism. Kĩrathi gĩa arĩa students nĩ mathondekeirwo program ya gũthoma catechism. It's a crash program, meaning there's a lot, kuna maũndũ maingĩ ma gũthoma. Na ĩrauga, you receive Christian greetings in the name of Jesus. This is to inform you that this year crash program will start on 1st to 5th of December 2025 at PCA Thika Town Church. Young adults aged 12 years and above are welcome. Registration fee is 1,000 and payable as below. Again, our pay bill number ya kanitha
pay bill number 522533, account 7919 Warikia kuriha, message hiyo tumwo kuri our parish secretary, or you can visit the office for more information regarding the same. Nituli narianirira ringi kuma Presbyterian Church of East Africa, Kadara Parish. Ino ni akuma Kadara Parish, publication of wedding bands. Na yogumithomo uria andikitwo, publication of wedding bands. I publish the bands of marriage between Mr. Paul Mwaura Boro of World Hope Nation Church Thika and Ms. Paris Mukenyi Jogu of PCA Kiriko Church Kadara. If any of you know any just cause or lawful impediment why these two persons should not be joined together in holy matrimony, you are to declare it. If no just cause or lawful impediment is raised and sustained, the two shall be joined in holy matrimony Saturday of 22nd November 2025 at PCA Thika Town Church at 10 a.m. We pray for them as they prepare for their wedding, that God may bless and establish them in love, faith, and unity. Marua maya masainĩtwo ni Reverend Stephania Maina Wangui, Parish Minister wa Kadara Parish. Maybe not tukorwo twina Paul Mwaura and Paris in our midst. Angĩkorwo mekuo no marũgame tumamenye. Ronekana matirĩ kuo, nĩ mauma kuo service ya mbere, na tuthiĩ na mbere na kũmahoera Ngai amonekanĩre makiambĩrĩria mũciĩ wao, amahe mũciĩ wa irathimo. Mahinda maya nĩ ngwĩta our chair, LCC chair, athiĩ na mbere na matangatho. Thank you, Elder Jane. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Nĩ wega kũmuona mũthenya ũyũ na mahinda maya. Njokeirie Ngai ngatho nĩ kũhonokia na kũnjĩka wega na kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩu kĩa muoyo wa tene na tene. Ndarũgama haha nĩguo ndĩmũkinyithie ũhoro harĩa tũkinyĩte. Wa mbere kũmũcokeria
Thenge nĩ witũ wa high level, PCA high level, and na nĩ agũtwĩra ũhoro wake makĩria. No kũmwĩra karibu sana daktari, nĩ tuma nake na first service, koguo rekei tũmũhũrĩre rũhĩ. Let us appreciate him, encourage him, agĩũka gũtũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai amũhete. Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime, na thiĩ na mbere na kũmuongerera na kũmũhingũrĩra mĩrango yanyu. Thank you. No wega chairman and elder wa Kibia nĩ ũndũ wa matangatho mau. Rĩu tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ marĩ merĩ marũmanĩrĩire. Mwathani agocwo. Nĩtũgũthoma ithoma rĩa mbere na rĩrauma 2 Samuel chapter 24 from verse 10 to 24. Samueli wa kerĩ kuma mũhari wa 10 nginya mũhari wa 24. 2 Samuel 24 10 to 24. Na nĩ ngũthoma. Nayo ngoro ya Daudi ĩkĩmũtheca mũno, akĩigua ũũru arĩkia gũtara andũ ake. Nake Daudi agĩkĩra Jehova atĩrĩ, nĩ njĩhĩtie mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio njĩkĩte. No rĩrĩ, rĩu we Jehova, ndagũthaitha ũnjehererie wĩhia ũcio wakwa, niĩ ndungata yaku. Nĩgũkorwo nĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu mũno. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Daudi arokire gũkĩra rũcinĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra mũnabii Tigadi, ũrĩa wonagĩra Daudi maũndũ, agĩkĩrwo atĩrĩ, thiĩ warĩrie Daudi, ũmwĩre atĩ Jehova oiga ũũ atĩrĩrĩ, ngũkũigĩra mbere yaku maũndũ matatũ, nawe wĩthurĩre ũmwe wamo, nĩgetha ngwĩke guo. 13. Tondũ ũcio Gadi agĩgĩthiĩ agĩkinya he Daudi, akĩmũhe ũhoro ũcio, akĩmũria atĩrĩ, ũkwenda ũkorwo nĩ ng'aragu ya mĩaka 70 bũrũri ũyũ wothe, kana ũrĩre thũ ciaku mĩeri 3 ũteng'eretio nĩcio, ona kana hihi kũgĩe mĩthenya 3 ya mũrimũ mũũru bũrũri wothe. Wĩcirie wega ũmenye icokia rĩrĩa ngũcokeria ũrĩa ũndeketie. Nake Daudi agĩkĩra Gadi atĩrĩ, ndĩ hairũ rĩu. No rĩrĩ, nĩ kaba tũgwe moko-inĩ ma Jehova, nĩ ũndũ tha ciake nĩ nyingĩ mũno. Ndikagwe moko-inĩ ma andũ a gũkũ thĩ. Tondũ ũcio Jehova agĩgĩtwarithĩria Isiraeli mũrimũ mũũru kuma o rũcinĩ rũu o nginya ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo. Nakuo kũu bũrũri ũcio kuma Dani o nginya Birishiba gũgĩkua andũ 70,000. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũraika atambũrũkirie guoko gwake akũroretie Jerusalemu nĩguo arĩnine-rĩ, Jehova agĩkĩrira nĩ ũndũ wa ũũru ũcio, agĩkĩra mũraika ũcio waninanaga
andũ atĩrĩ, nĩ kũiganĩte, rĩu girĩrĩria guoko gwaku. Nake mũraika ũcio wa Jehova akorirwo arĩ kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna Mũjebusi. 17. Nake Daudi agĩkĩaria na Jehova o mũraika ũcio agĩkĩaria na Jehova ona mũraika ũcio waninaga andũ, agĩkiuga atĩrĩ, hĩ, njĩhĩtie na nĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩgu, no rĩrĩ andũ aya matariĩ ta ng'ondu nĩ atĩa mekĩte. Ndagũthaitha ũreke guoko gwaku kũnjũkĩrĩre arĩ niĩ ona nyũmba ya baba. 18. Nake Gadi akinya he Daudi mũthenya oro ũcio agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ambata ũgakĩre Jehova kĩgongona o kũu kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna Mũjebesi. Nake Daudi agĩkĩambata o ta ũguo Gadi oigĩte, ona ta ũrĩa Jehova athanĩte. 20. Nake Arauna agĩgĩcũthĩrĩria akĩona mũthamaki na ndungata ciake magĩthengerera hau arĩ. Nake Arauna agĩkiuma na nja agĩkĩinamĩrĩra mũthamaki agĩturumithia ũthiũ thĩ. 21. Arauna agĩkĩũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma we mũthamaki ũyũ mwathi wakwa ũke kũrĩ niĩ ndungata yaku? Nake Daudi akiuga atĩrĩ, nĩ ngwenda kũgũra kũrĩ we kĩhuhĩro gĩkĩ kĩa ngano, njakĩre Jehova kĩgongona ho, nĩgetha mũrimũ ũyũ mũũru ũgĩthirio ũtige kũnina andũ. 22. Nake Arauna agĩkĩra Daudi atĩrĩ, mwathi wakwa mũthamaki, nĩ akĩoe arutĩre ho kĩrĩa gĩothe ũkuona kĩagĩrĩire. Atĩrĩ, ng'ombe cia kũrutwo ihaki rĩa njino nĩcio ici, nayo mĩnyamũ ĩrĩa ĩhũraga ngano ona ĩrĩa yohaga ndegwa nĩyo ĩno ya gũtuĩka ngũ. Indo icio ciothe mũthamaki ũyũ rĩ, niĩ Arauna nĩ ndakũhe we mũthamaki witũ. Ningĩ Arauna agĩkĩra mũthamaki ũũ, Jehova Ngai waku arogwĩtĩkĩra. Nake mũthamaki agĩkĩra Arauna atĩrĩ, aca, no rĩrĩ ti itherũ nĩ ngũgũra indo icio harĩ we o ta ũrĩa thogora wacio ũtariĩ. Ndigũkũrutĩra Jehova Ngai wakwa ihaki rĩa njino itarĩ kĩndũ ona kĩ ndĩmũrutĩire. Daudi agĩkĩgũra kĩhuhĩro kĩu kĩa ngano ona ndegwa icio na shekeli 50 cia fedha. Mwathani arathime ithoma rĩake. Njĩtagwo Esther Nyambura na ndĩ mũhonoku ihinda rĩrĩ. Ngai amũrathime.
Mwathani agocwo. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Virginia Mũgore wa Kagira. Nĩ ngũmũthomera ithomo rĩa kerĩ, Aroma 12 wambĩrĩria 1 nginya 10. Tondũ wa maũndũ macio sorry, Ngai njoe macicio. Kĩrĩma-inĩ nĩ ngũkũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Kagira, na Jesu na niĩ twĩ ndũgũ nene mũno, nĩ mũrata wakwa ũrĩa ũtandigaga ona mũthenya ona ũmwe. Mwathani agocwo. Tondũ wa maũndũ macio ariũ a ithe witũ-rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona, narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ theru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Arĩ guo ũtungati ũrĩa wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire, na mũtikanahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ngoro cianyu ũgũthondekwo meciria macio magakerũhio, nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, namo no marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Mũhari wa 3. Tondũ wa wega ũrĩa mwakinyĩirio nĩ Ngai-rĩ, ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩ, atĩ nĩ atige gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩtua, no rĩrĩ agĩe na meciria matarĩ na mwĩtĩo kũringana na ũrĩa Ngai endete mũndũ o mũndũ rita rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. Amu-rĩ, o ta ũguo tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe, na ciĩga icio iti cia wĩra mũthemba ũmwe, no taguo na ithuĩ, ona gwatuĩka tũrĩ na andũ aingĩ-rĩ, tũrĩ o mwĩrĩ ũmwe, nĩ ũrĩa tũgwataine na Kristo, tũgagĩtuĩka atĩ mũndũ o mũndũ no ta kĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. 6. Ningĩ kuona atĩ tũrĩ ahe iheo iria ciumanĩte na wega wa Ngai, o mũndũ akaheo mũthemba wake mwanya kũringana na wega wa Ngai ũrĩa agĩrĩirwo-rĩ, nĩ wega akorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro, mũndũ ũcio aũheanage kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake ũigana. 7. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtugana, ũcio nĩerutanagĩrie o gũtuananĩra. Ningĩ akorwo nĩ mũrutani wa ũhoro, ũcio nĩarutanage. Mũhari wa 8. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtaara andũ mekage wega, ũcio nĩataranage o ũguo. Nake mũndũ ũrĩa mũheani indo nĩaheanage na ũtana, ũrĩa wathanaga
yathanage na kĩo. Ningĩ ũrĩa ũiguanagĩra tha nĩekanage maũndũ make ma tha o akenete. 9, wendani wanyu nĩũtuĩkage o ũrĩa ũtarĩ na ũhinga. Ũndũ ũrĩa mũũru ũthũragei, naguo ũrĩa mwega-rĩ mũkĩũrũmagie. 10 na nĩguo wa kũrĩkia. Hakwendana na ariũ arĩa angĩ a ithe witũ-rĩ, mũndũ nĩendage ũrĩa ũngĩ na ngoro ya uma andũ, na ha ũhoro wa gĩtĩo mũndũ nĩendanage kaba endage ũrĩa ũngĩ atĩagwo mbere yake. Mwathani agocwo nĩ ũndũ wa kiugo gĩake. Nĩ wega athomi aitũ, reke rĩu tũrũgame ithuothe tũine rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo Jesũ we ũnyendete, nĩguo tũigue kiugo kĩa Ngai. Jesu gĩthima kĩa muoyo therũka ngoro-inĩ citũ nginya tene na tene, nĩrĩo ihoya ritũ Baba, tũteithie awa mũthingu gũkũigua kiugo gĩa kũhingũra maitho maitũ ma ngoro, hingũra matũ maitũ nĩgetha tũigue, ona nĩgetha hingũra maitho maitũ ma ngoro tũkuone, ona hingũra matũ maitũ tũkũigue Mwathani, na ona makĩria ũtũteithie gwĩka wendi waku. Nĩtwahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Ikarai thĩ. O ta ũrĩa hekũgwetetwo, nĩndĩrona mahinda maitũ no mathiangu. O ta ũrĩa hekũgwetetwo, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathenge wa Ndũhiũ. Mathenge wa Ndũhiũ nĩ mũthuri muohere mehia make nĩ Mwathani, na nĩndĩmũhoyaga oro mũthenya, na oro mũthenya ihoya rĩakwa nĩ mũtũrĩre wakwa wothe Ngai Jesu Kristo athamake thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa wothe, maũndũ-inĩ makwa mothe. Ndĩ memba kũrĩa High Level Church, Ngai nĩ andathimĩte na mũciĩ, ndĩna mũtumia na ciana 4, na gwitũ no hau Thika Greens district yetagwo Upendo. Na ndirĩ mũgeni mũno gũkũ tondũ nĩ tũgĩũkaga, na nĩguo nguga kiumia-inĩ kanitha-inĩ ga Gĩthũngũ, nĩ ndĩrona ona ta njũkĩte rĩngĩ hihi, na tũgagĩkorwo tũkĩrĩa irio cia Mwathani tũrĩ hamwe kũrũmĩrĩra iria ciumanĩte na kiugo gĩake. Rĩu kwoguo o handũ-inĩ ha ihinda inini nĩ twathomerwo rũgano ruma rũnene we, na athomi nĩ mathoma wega mũno, nĩ ngatho,
kuma Samueli ibuku rĩa kerĩ rĩa Samueli kuma o hau 24 na twacoka twathomerwo ithoma rĩngĩ rĩa kerĩ ona rĩrĩa thomwo wega mũno. Na ũndũ ũrĩa tũreyũria kana tũkwenda kwĩruta rĩ, kana Ngai akwenda tũmenye ũmũthĩ rĩ, nĩ atĩ gũtungata Ngai nĩ kũrĩ thogora. Ũtungata ũrĩ thogora. Weheana mũthenya ũrĩa wahonokire ũkĩĩheana, ũkĩra Jesũ akũhere mehia maku na ũgĩtonya ũthamaki-inĩ wake, waingĩrire ũtungata ũrĩ thogora. Na kwoguo tũkũhota nĩ ũrĩhagĩrwo thogora maita maingĩ, tirĩ mwe nĩ ũkũrĩha thogora maita maingĩ. Na kwoguo no mũhaka ũkorwo wĩharĩirie, tondũ kũu nĩkuo gũtũra ta mũndũ, tondũ tũtũraga thĩ ĩno ĩrĩ magerio maingĩ mũno. Na kwoguo hihi rĩmwe ta ũguo tũrona gwekĩkire na Daudi, nĩ tũkinyaga handũ rĩngĩ nginya tũkagerio na ona tũkagwa magerio-inĩ. No twagwa magerio-inĩ rĩ, nĩ harĩ thogora tũngĩrĩha na tũkerutaga magerio-inĩ macio, na twagwa rĩngĩ tũkarĩho thogora. Na kwoguo ciugo ici nĩcio tũkũgeria gũthoma ituonie hihi thogora ũyũ rĩ nĩ ũrĩkũ, thogora wa ũtungata. Ũguo nĩguo tũreruta mũthenya wa ũmũthĩ. Twagĩthomerwo atĩ Daudi rĩ, o hau kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mũhari wa 10 rĩ, nĩ athecirwo nĩ ngoro, nayo ngoro ya Daudi ĩkĩmũtheca mũno. Kũrĩ gũthecwo kũrĩ mwago. Niĩ ndĩ ndagĩtarĩ, ndiũĩ kana nĩ njugire, niĩ ndĩ ndagĩtarĩ na nĩ thecaga andũ, na gũthecwo gũtirĩ mwago. Ndirĩ ndona mũndũ ũthecagwo akenete. Andũ othe ũngĩenda kũmũtheca rĩ, nĩ mambaga makahana ta maingĩria heho, ciana ikarĩra mũno. Kwoguo gũthecwo gũtirĩ mwago. Na kwoguo na ciugo ici irahũthĩka haha kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ, iratwĩra ngoro ya Daudi ĩkĩmũtheca mũno. Rĩu nĩ ruo na nĩ thogora Daudi arĩhaga. Arĩhaga nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ harĩ mahĩtia ekĩte, akariganĩrwo kũrĩa Jehova amũrutĩte. Tondũ haha Samueli wa kerĩ agĩkinya 24 rĩ, Daudi nĩ gũkaroka kũrĩkia ũthamaki wake. Ambĩrĩirio Samueli wa mbere chapter 5, na rĩu 2 Samuel chapter 5, na rĩu 2 Samuel chapter 24 nĩ gũkaroka kũrĩkia ũthamaki wake warĩ wa mĩaka 40. Na rũgendo rũrĩa ruothe athiĩte na akamenya arĩ o mwanake mũnini akĩambĩrĩria ũthamaki wake, tondũ nĩonete, nĩamenyete na akona ũnene wa Jehova, na akona nginya hinya wake na ciĩko ciake nginya mũtũrĩre-inĩ wake rĩ, nĩ oĩ mũno. Ona akĩambĩrĩria akĩhũra ita cia Afilisti, o kĩambĩrĩria ambaga kũhoya Ngai, akamũhoya, akamũria ndathiĩ kũhũra ita rĩa Afilisti nĩ ũkũmaheana moko-inĩ maitũ ithuĩ Aisiraeli? Na Jehova akamũcokeria, na kwoguo agathiĩ ita. No shaitani akĩmũtonyerera, akĩmuonia rĩu we ũrĩ mũthamaki wathanĩte nginya mĩaka mĩingĩ, na kwoguo hihi Ngai ũyũ ndũkĩrĩ na bata nake mũno tara njamba cia ita iria wĩ nacio, nĩgetha rĩrĩa rĩngĩ ũgũthiĩ mbara rĩ, nĩ ũkamenya hinya ũrĩa wĩ naguo. Na kwoguo nĩkĩo na ageria nginya kũrio nĩ mũnene wa jeshi yake wetagwo Joabu. Joabu akĩmũria, hihi ũndũ ũyũ tũrenda gwĩka ti therũ, ũndũ nĩ mwega? Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wamũtonyete rĩ, ndahotire kuona na agĩgĩthio na mbere na agĩtarana. No rĩrĩa Gadi okire, nĩrĩo rĩu hĩndĩ ĩno arathecwo nĩ ngoro, arĩkia gwĩka ũndũ ũcio rĩ, agĩĩcokera na akĩona kweri nĩ ndahĩtia. Na kwoguo thogora wa mbere ũrĩa twambaga kũrĩha nĩgetha tũtuĩke nĩ twatonya thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ nĩ kũhera mehia. Na kũhera nama, kũhera kwa ma, nĩ haha Daudi arĩ atĩ nĩ athecirwo nĩ ngoro yake, akĩigua ũru na akĩigua ũru. Hĩndĩ ĩrĩa wacemania na Jehova na agakuonia mehia maku,
angĩkorwo ti-itherũ nĩ woka kũhera, no mũhaka ũkorwo ũkĩigua ruo rwa mehia macio thĩinĩ wa ngoro yaku. No rũiguaga nĩkĩ? Nĩ tondũ mehia, thogora ũrĩa ũngĩ wamo nĩ mũũru, tondũ mehia nginya nĩ makinyagĩra ona njiarwa, na kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte ũguo, ona nginya arĩa angĩ. Twathomerwo atĩ nĩ ũndũ wa mehia macio make gwakuire andũ 70,000. Gwakuire andũ 70,000 nĩ ũndũ wa mehia macio ma Daudi. Na nginya ona acio rĩ, ngoro no ya mũthecire o rĩngĩ, nĩ agirĩkire rĩrĩa aririkanire agĩciria atĩ andũ makuĩte acio othe nĩ ũndũ wake. Na nĩkĩo oigire thĩinĩ wa mũhari-inĩ wa 14, Gadi arĩkia kũmwĩra amwĩrire atĩrĩ, hĩ ndĩ hairũ. Kuga hairũ ithe ti gũkiuga nĩ aiguire harĩa arĩ nĩ arĩ hatĩka-inĩ, na nĩ ahotire kwĩona atĩ ndarĩ handũ hega. No ona akĩrĩhaga thirĩ ũcio rĩ, thogora ũcio rĩ, nĩ ahotire we mwene kũu nĩ gwĩtĩkĩra etĩkagĩra. Na ũcio nĩguo thogora wa mbere ũrĩa mũkristiano kana ũrĩa werira gũtuĩka mũkristiano no nginya ambe arĩhe, na nĩ thogora wa gwĩtĩkĩra mehia make. Na gũcemania na meciria maku ta gĩcicio-inĩ atĩ ũrũgame wĩone. We ũrecirĩtie wĩ mũndũ mwega mũno, we ũroĩ wĩ mũthingu mũno, we ũroĩ wĩ mwega kũrĩ andũ arĩa angĩ. Niĩ itakĩnyua njohi ngathiĩ ngĩrumaga na barabara, niĩ itagĩkaga macio mothe ũratũrĩte wĩiguithĩtie rĩ, rĩrĩa wacemania na Jehova na akuonia mehia maku ta wĩ gĩcicio-inĩ wĩrorete rĩ, ũndũ ũcio ti ũndũ mũhũthũ. Na kwoguo ũcio nĩguo thogora ũrĩa wa mbere twambaga tũkarĩhĩra kũingĩra ũthamaki ũyũ. Daudi nĩ akĩgirĩkire mũno ngoro nĩ kũmenya nĩ atũmĩte andũ acio othe makue, no nĩ oĩ atĩ ona kũhana oro ũguo Ngai no arĩ mwĩhokeku, na Ngai no arĩ mũigua tha. Na nĩkĩo oigire no rĩrĩ nĩ kaba tũgwe moko-inĩ ma Jehova, tondũ okire akĩrwo cagũra maũndũ matatũ. Ũtũre ũragĩra ũrĩre, reke tũthome o ũrĩa yandĩkĩtwo. Gadi okamwĩrire maũndũ matatũ marĩa ahetwo nĩ Jehova. Ũkwenda ũkorwo nĩ ng'aragu ya mĩaka 7 bũrũri ũyũ wothe. Wa kerĩ, kana mĩeri 3 ũteng'eretio nĩcio. Kana wa gatatũ, ona kana hihi kũgĩe mĩthenya 3 ya mũrimũ mũũru bũrũri wothe. Akĩrĩ o mũthuri mũũgĩ, na nĩoĩ atĩ Jehova nĩ arĩ tha. Na kwoguo oigire, agĩcokia oigire nĩ kaba tũgwe moko-inĩ ma Jehova. We ndarĩ ecagũrĩire, na hau nĩ wona kwĩnyihia atĩ meciria marĩa makũmũkĩte, reke ngatarĩ andũ tũmenye ũrĩa tũikaire. Rĩu nĩ akorwo nĩ kuona mehia make na acoka enyihia. Ũcio nĩguo thogora wa kerĩ, atĩ ũcio naguo no nginya ũrĩhe. No mũhaka wĩnyihie nĩgetha Kristo agĩe na mweke ũcio wa gwathana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na nĩgetha rĩu ũmũhe mweke wa gwathana mũtũrĩre-inĩ waku we wothe, maũndũ-inĩ maku mothe. Rĩu rĩa mũthia nĩrĩo acoka oka rĩu akĩrĩha thogora wa gatatũ. Kĩhinda kĩu tondũ nĩ kĩhinda kĩa kĩrĩkanĩro gĩa tene, the Old Testament, nĩ hĩndĩ ĩrĩa mehia mohanagĩrwo, marutagĩrwo nĩ mahaki ma njino marutagwo nĩgetha mũndũ oherwo mehia. Na kwoguo nĩgetha oherwo na mehia maya rĩ, no gwagĩkinyire ihinda rĩake rĩu gwĩka atĩa? Gũthĩnjĩra Ngai, kũruta ihaki rĩa njino. Na gwakinya hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ harĩa mũraika akinyĩtie kũraga andũ na mũrimũ ũcio. Hau nĩho werirwo rutĩra igongona haha. No gĩakĩrĩ kĩharo kĩa mũndũ ũngĩ, na mũndũ ũcio tondũ we mũthamaki wake rĩ,
Uyu ari muthamaki Daudi ni wari muthamaki amwirire niona ningũkũhe kĩharo gĩkĩ nigetha ũrutĩre igongona rĩu tondũ nake rĩ nĩakĩonete atĩ bũrũri wao nĩ ũnyarirĩkire andũ nĩ makuire nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ mũru. No Daudi akĩrĩ mũũgĩ mũno na ririkana nĩ tũkuonete atĩ nĩ ekwĩrirĩte mũno na akagirĩka na agacoka akona mehia make na ritho na akamakua na ngoro na kwoguo nĩoĩ mehia nĩ mawaheraga nĩ make na nĩkĩo agĩkĩra Arauna aca ndũkũhe indo ici ona ndegwa icio ũrahe ona ngũ icio cia gũcina mahaki maya ma njino nĩ ngũkũrĩha thogora wacio wothe. Atĩrĩrĩ mũndũ wa Kristo kĩmenye atĩ rĩrĩa wahera mehia nĩ ũkũrĩha ũkũrĩha thogora wamo. Thogora wamo nĩ ũrĩkũ? Ũgĩũka gũcemania na Jehova rĩ ũgĩũka kwĩrira na nĩgetha ũhonoke rĩ no na wahonoka rĩrĩa wamenya nĩ harĩ ũndũ ũrekĩte rĩ menya hia tondũ nĩ mahutagia makahutia na magathĩnia nginya arĩa gwaku mũciĩ arĩa marutaga wĩra nao kũrĩa ũrutagĩra biacara nĩ ũndũ wa mehia maku. Rĩu tondũ nĩ wamenya rĩ no mũhaka ũrĩhe thirĩ ũcio wa gwĩtĩkĩra gũthondeka kũrĩa ũthũkĩtie. Kwoguo akorwo he handũ ndĩrahĩtirie ndĩraga gwĩka ũrĩa tũrarĩkanĩire na mũtumia wakwa no mũhaka thiĩ ndĩnyihie na ndĩmwĩre ndekera mwarĩ wa ithe witũ. Okorwo nĩwe mũtumia nĩ ũrahĩtĩirie mũthuri waku ndekera mũrũ wa ithe witũ na nĩgetha mũhote gũtwarana kumanagia na hau. Kwoguo rĩ rũgendo rũrũ tũrathiĩ ti rũhũthũ na nĩ rũrĩ thogora na nĩgetha rũthiĩke no mũhaka tũkorwo twĩtĩkĩrĩte kũrĩha thogora ta ũguo Daudi athire akĩrĩhaga. Rĩu twacoka tuoka ithoma rĩrĩ rĩa kerĩ rĩrĩa twĩra atĩ twathomerwo na igĩrĩ na ũyũ nĩ Paul nĩ mũthure Paul akĩarĩria Aroma akĩmonia atĩ mũndũ o mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake wĩ wothe warĩkia gũtuĩka nĩ waingĩra thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ no mũhaka ũgarũre maũndũ maku mothe mũtũrĩre waku wothe. Gĩthiũrũrĩ gĩacorwo nĩ acoria mathabu rĩ kuma harĩa gatagatĩ rĩ gĩtaragĩrwo digrii 360 digrii 360 nĩkĩo gĩthiũrũrũke. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ingĩrũgama haha rĩ mbere yakwa mwena na thutha mũndũ no ũmwe na nĩ tũĩ rĩmwe ũguo tiguo gũkorwo kũhana. Wahota gũkora mũndũ ũyũ mũroranĩte nake angĩhũgũka ũguo ahutate arore na gũkũ rĩ agatuĩka mũndũ ũngĩ arora na gũkũ agatuĩka ũngĩ ũngĩmũthiĩ na thutha ũcio nĩ mũndũ ũngĩ ningĩ mũndũ ũmwe nĩ ũmwe no nĩ acio atĩ ndoima haha ngĩcoka kũingĩra gwakwa mũciĩ mũngĩmoria mangĩkũhe ndeto ingĩ ciakwa. Rĩu kwoguo kĩrĩa tũrathomithio haha nĩ Paulo nĩ atĩ mũtũrĩre waku wĩ wo mũthenya wa kiumia mũndũ ũrĩa ũrĩ haha mũthenya wa kiumia nowe tũkonana nake rũciũ na nowe tũkonana nake district na nowe ngakora harĩa-inĩ yake akĩruta biacara akĩruta Jesũ athamakĩte kũu guothe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩgetha maũndũ marĩa ũreka magakoragwo magĩkũrutĩra ũira nginya mũmene atĩ ti-itherũ ũyũ nĩ acamĩte wega wa Jehova na ũkamũgarũra thĩinĩ wake. Na nĩho twathomerwo twerwo atĩ tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai rĩ ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩ nĩ atigage gwĩtua mũnene reke njoke thutha hanini nĩ mũhari wake arĩ atĩ na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa watonya thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ nĩ kũrĩ andũ o arĩa mũrarĩ nao na maũndũ marĩa marekaga
na were ukumanagia na hau no nginya wambĩrĩrie rũgendo rwa gwĩtigithũkania na maũndũ macio. Ũcio no thogora ũkũrĩha, tondũ akorwo harĩ andũ tũrathiaga nao kahwainĩ ga Friday tũgaikara handũ tũgagĩcokeria ngatho nginya thaa thita cia ũtukũ kana thaa inyanya, tũgacoka tũkainũka o mũndũ gwake, tũgakoraga atimia nĩ marakarire tondũ rĩu ona we ona kũu wĩrĩgĩte anga kuoneka ũrĩ, rĩu acio no nginya ũtigane nao. Akorwo he kanyamũ ndĩranyua na ti irio na ti maĩ, rĩu hau na ti ũcũrũ, rĩu kau nako no nginya ndĩke atĩa, ndigane nako. We mũtimia harĩa ũrathiaga hakagĩa gacira gagũciragĩrĩra nginya andũ arĩa angĩ, atĩ rĩu ũcio nake mũmuonaga atĩa, ĩyo thiritũ no nginya ũke atĩa, ũmĩtige. No thogora ũrarĩa. Atĩrĩrĩ, ariũ na arĩa ithe witũ, thabarĩ ĩno nĩ ĩrĩ thogora, na no mũhaka tũkorwo twĩharĩirie kũrĩha thogora ũcio. Na nĩgetha tũhote gũkinya hau Paulo athire akĩmera atĩrĩ, atĩ nĩguo mũhotage kwĩmenyera. Ndĩracokeria o rĩngĩ tondũ handũ haha harĩ ũndũ ũrĩho haha, atĩ na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo, meciria macio makerũhio. Ũguo nĩgetha ũthondekwo na werũhĩrio meciria ũtuĩke mũndũ mwerũ, no mũhaka ũrĩhe thogora ũcio wa gũtigana na macio mangĩ. Na weka ũguo rĩ, nĩkĩ ũkuona? No twĩrĩrwo atĩ nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, namo no marĩa mega marĩa mangĩtĩkĩrĩka o marĩa makinyanĩru kũna. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa weka ũguo, hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra kũgarũrĩrwo meciria maku, wenyihia na weheana kwĩ Jesũ na kũhĩtũkĩra kiugo gĩake na morutani marĩa marutanagwo ta maya tũreruta hamwe gũkũ ũmũthĩ, nĩ wambĩrĩria kũgarũrũka, na ũrĩa ũgwĩka nĩ kũmenya ũkũmenya. Maitũ ũcio watũthomera ithoma rĩa kerĩ harĩa rĩ, oiga we na Jesũ mendũgũke mũno, oiga we nĩ mũrata wake wa hakuhĩ, aigakinya hau nĩ rũgendo athiĩte. Ũcio nĩ ũira atĩ niĩ twambanĩrĩirie nake o kũrĩa twambanĩrĩirie, na rĩu tũrehanĩte tũkagĩa kĩ? Ndũgũ. Na nĩgetha makĩgĩa ndũgũ ĩkinye hau rĩ, ndĩkĩragwo nĩ makinya marĩa makinyĩte, agakinya makinya macio na Jesũ oro mũthenya o mũthenya, agĩtĩkagĩra kũgarũrwo, akagarũrwo nginya meciria, nginya agatuĩka mũndũ ũngĩ mwerũ. Ariũ na ithe witũ, ũguo nĩguo tũrakĩrwo twĩke, na nĩgetha tũhote kwambĩrĩria thabarĩ ĩno, no ikinya rĩa mbere nĩ kwamba kwĩrira na kũhera mehia maku. Atĩ ona korwo hihi ũkire haha ũmũthĩ woka tu gũthikĩrĩria na ndũrĩ mũhonoku, tafadhali ndũkoime gũkũ ũtaheanĩte muoyo waku na maũndũ maku mothe kwĩ Jesũ. No mũhoe ahote gũkuonia, na nĩ agũkuonia. Ũngĩmũhoya akuonie atĩ Jesũ niĩ nyonia kũrĩa njĩhĩtie, tondũ no ũkorwo nginya ndũramenya, nĩ egũkuonia. Na wona mehia maku ũkuga ta Daudi ũguo augire atĩ nĩ athecirwo nĩkĩ? Ngagĩthecwo ngoro. Na ti itherũ agĩcoka akĩrira mehia make. Na tweka ũguo nĩ twerwo wega atĩ nĩ tũkũhota kũmenya ũrĩa Ngai endaga gwĩkwo, na nĩ tũkũhotithio gũcoka gwĩka atĩa ũguo, nĩgetha mũtũrĩre wakwa wothe rĩ, andũ acio tugire ana rĩ, wa na mbere, wa na rwere na gũkũ, wa na gũkũ na wa na thutha rĩ, othe matuĩke mũndũ ũyũ ũmwe mwĩtĩkĩrĩku mbere ya Ngai. Atĩ niĩ ndĩ ndagĩtarĩ, ndiũ kana nĩ njugire nĩ njugire ndutaga wĩra thibitarĩ ya Nyeri County Hospital. I'm a surgeon there, koragwo department ya gũthĩnjana. Na mathibitarĩ maitũ ma thirikari nĩ tũĩ na nĩ mũĩ inyuothe atĩ nĩ kũrĩ na thĩna mũno. Kũrĩ na thĩna tondũ rĩngĩ nĩ kwagaga kũheanwo mbeca cia kũigana,
na ningĩ ona iria iraheanwo rĩngĩ ikaga gũkinyĩra harĩa ciagĩrĩire gũkinya, na ithuĩ rĩu tũkora mandagĩtarĩ kũrĩa nĩ ndĩraheo mũcara no ndũngĩngora kuo, no ũngorire hakwa na hau. Na woka ona rĩrĩa ndathiĩ kũrĩa rĩ ndithiĩte atĩ no ndirauga niĩ nĩ ngerekano ndĩraheana, no ti gũkiuga atĩ ndĩ mwega mũno na niĩ ndĩ o rũgendo rũrũ twĩ rũgendo rũmwe. Woka rĩ ngambĩrĩria gũtarĩra ithabu o harĩa mũndũ ũcio karatũ kau ekĩrĩte na kagoti kau, ngamenya ũyũ nĩ ngũroria na harĩa nĩgetha handũ ha gũkũ rĩ mbeca ciũke mũhuko wao. Ndoigua mandagĩtarĩ, mũborithi wĩ gũkũ, mwarimũ wĩ gũkũ, mũbiacara wĩ gũkũ, tũgagĩcoka tũgakaya ũrĩa bũrũri ũrĩ mũthũku. No ndiambĩte kwĩona niĩ hakwa nĩ atĩa niĩ ndĩreka ngathũkia bũrũri, wewe nĩ atĩa ũreka ũgathũkia bũrũri. Kũmaheaga kwa mũhiano atĩ tũrĩga handũ gwitũ mũciĩ maĩ marathũka handũ bundi-rĩ ndarĩ kuo, kuo agĩtwĩra thiĩ mũgũre mĩberethi na akĩandĩka na agĩtũma na WhatsApp, ĩno tũtũ nĩtuo tũindo tũrĩa mũkũgũra. Ndarĩkia kũrĩa ndĩ nĩngũka gũthondeka maĩ. Mũthenya ũrĩa okire rĩ na indo ũrĩa wathire kũgũra athire ona list ĩrĩa twahetwo na marĩtwa no macio, okire akĩũria nĩ irĩkũ ici mwagũra, hai ici ticio ndĩretĩtie. Wĩkĩmũria na ici rĩ na no cio wandĩkĩte haha. Nĩ hĩndĩ ĩyo atwĩrire atĩ anga indo cia maĩ rĩ nĩ ngathĩ ithatũ, kũrĩ grade 1 anga grade 2 na grade 3. Ici mwagũra rĩ nĩ grade anga 3, nĩ ĩrĩa njũru biũ, no twendeithio thogora wa iria nje. Mũbiacara wĩ gũkũ, tũrĩ o kuo nawe o gũkũ mũbiacara. Hihi biacara ĩyo yaku nĩ ĩragocithia Ngai? Ũthingu waku nĩ ũroinĩka nginya biacara-inĩ ĩyo yaku? Na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũreka atĩa? Tũreka tũtanakaĩra Ngai atĩ kĩ atũhonokeria bũrũri, na nĩ ithuĩ ene tũraũthũkia tũkaga gwĩka ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na rĩu kwoguo tũkĩrĩkĩrĩria point ya gatatũ, ũtungata nĩ waku we kĩũmbe, ũhonokio nĩ waku we ta mũndũ kĩũmbe. Kwoguo gakiraga ũguo rĩmwe wĩ wiki, ũkahoria Facebook, ũkahoria TikTok, youth simko, ũkahoria YouTube, ũkamba ũkahoria ciothe, ũkehe ihinda we na Ngai, ũkamenya rĩu niĩ na Ngai wakwa twĩha. Mũthuri ngatigaga kuga atĩ nĩwe nyina ũrĩa nĩ atũhoyagĩra, we mũtimio ithe ũrĩa nĩ atũhoyagĩra, we mwene tondũ Ngai akũmbire we ũrĩ mũndũ kĩũmbe, wĩcokanĩrĩrie we na Ngai waku. Na tũkĩrĩkia rũgendo rũrũ rũtingĩthiĩka tũtagũcaria kwerũhĩrio meciria. Ũguo twerwo nĩ Paulo haha, na auga wega oiga atĩrĩrĩ, ũreka ũguo nĩkĩ? Nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo. Niĩ ndĩmenyere, nawe wĩmenyere, na ũrĩa angĩ emenyere. Tũkwĩmenyera atĩa? You can give the last point, tondũ ndĩrona kũrĩa andũ marandĩka. Tũkwĩmenyera atĩa? No mũhaka tũrĩmĩre meciria, tũrĩmĩre meciria maitũ. Na kũrĩmĩra meciria akristiano nĩ gũthoma kiugo gĩkĩ. Gĩkĩ korwo hihi meciria mera, ĩno nĩyo bataraitha ĩrĩa ĩngĩkũria mũmera wa meciria maku, ũgacĩre na ũthereme na ũgĩe matunda mega. Gũtirĩ bataraitha ĩngĩ ya meciria ĩhana ĩno. Kĩrĩkanĩro nĩkĩo bataraitha ya meciria maku mũkristiano, nĩgetha ũhote kwĩmenyera, ti kwĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa Ngai endaga. Atĩ rĩrĩa ũrathiĩ ũgĩthiĩ wĩra, karendio-inĩ gaku okorwo nĩ ngari kana nduthi, ũgekĩra kĩhunjio ũgathiĩ ũkĩiguaga, ũgacoka ũkaigua nĩ ndaigua ciugo cigana ũna. Okorwo nĩ district ũgathiĩ mũgathoma ciugo, ũgethomagĩra we mwene. Gũkũ kwĩna TE, ingĩra kĩrathi thoma. Kwĩna counseling ĩrathomithio, thoma. Kwĩna ũreri wa ciana mwega ũrathomithio nĩ TE department, ingĩra kuo thoma. Gũtirĩ hĩndĩ ũrĩhota gũkũra na ũgacĩre thĩinĩ wa ũhonokio waku na thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai ũtakũrĩmĩra
meciria maku utakũrĩithia meciria maku irio iria njega ciamo na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ amen. Nĩ wega Dr. Mathenge nĩ ciugo ciaku njega. What kind of a person am I? Ciana ciakwa cinyonaga atĩa, wĩra-inĩ manyonaga atĩa, ngĩthiĩ na njĩra arĩa tũcamanagia nao manyonaga atĩa. Jesu atũteithie. Kahinda gaka tũkũhe Esther Kibara nĩ ũndũ wa mũhothi na gĩcunjĩ gĩa 10. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Jina ni Esther Kibara. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Yatikia nĩ twarathimo. Waheo kiugo kĩa Ngai nĩ Dr. Mathenge ahorerete wega kĩaingĩra wega. Ngai twakũrathime mũno ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩka. Mahinda maya nĩ ma gĩcunjĩ gĩa 10. Koguo nĩ ngũhoya arĩa marutĩte gĩcunjĩ gĩa 10 moke. Ona arĩa marutĩte kũhĩtũkĩra mtandao, naomba wote waje ili tuweze kuomba. Nikiomba mchungaji wetu Gatiri Jega oke nĩgetha hoe na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩtũkei arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10. Arĩa mangĩhota kũrũgama tũrũgame mũrutana thĩna. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũigua thaitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo tũroka mbere yaku rũcinĩ rwega ona mĩaraho ĩno Mwathani tũgũcokeria ngatho tondũ wĩ Ngai. Kuma rĩrĩa thĩ yombirwo Mwathani we mũthenya wa ũmũthĩ mathaa maya nĩ tũgakorwo gĩikaro gĩkĩ. Tũgoka Mwathani aya maturĩtie mbere yaku nĩgetha ithe witũ makũrehere kĩrĩa ũmateithĩtie nakĩo. Tũgakĩmaneana moko-inĩ maku Ngai wa kĩrathimo nĩgetha ũmarathime na ũmeke wega. Ngai ithe witũ kĩrĩa makũrehera nyũmba-inĩ yaku theru tũrahoya ũkĩrathime. Onao Mwathani twakũhoya nĩgetha ũmarathime mongereire ingĩ nyingĩ nĩgetha monage cia gũkũhe Ngai mwega. Thengiũ Mwathani tondũ wa ngoro yao ĩyo wororoetie magakũrehera indo ciao. Thiĩ na mbere ũkĩmekaga wega Ngai ithe witũ. Ũguo magũcũthĩrĩrie na metĩkĩtie. Reke ithe witũ matũũre magwĩtĩkĩtie na makũmenyete atĩ wĩ Ngai. Na nĩwe mũheani kĩrĩra wa kũgegania ona nĩwe ũheanaga iheo ciothe iria njega ũtũheaga. Ici Mwathani matigithanĩtie na irio mahete nyingĩ twairehe moko-inĩ maku wĩra-inĩ waku nĩgetha wĩra waku ũthereme na ũkũre. Nao Mwathani tũkamahoera nĩgetha ũmakũrie ngoro ciao na ũmororerie na ũmeke wega. Tondũ wĩ Ngai na twĩraga kĩrĩa tũngĩgakũhoya twĩtĩkĩtie nĩ ũgatũiguĩra. Ũguo nao Mwathani twĩtĩkĩtie nĩ ũgwĩka wega. Ona arĩa angĩ mena kũu nja ithe witũ marutĩte na no marĩruta tũkamaneana moko-inĩ maku nĩgetha ithuothe twĩ hamwe ũtũrathime. Rĩĩtwa nĩ ithe witũ na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona ningĩ twetĩkia. Amen. Deacons wa Mugumu-inĩ West tafadhali. Nĩ wega mũno mũno Baba, Ngai ũcokagia mahoya, nĩwe ũnginyithĩtie haha, amũkĩra ngumo na ũgooci. Nĩ wega mũno mũno Baba, Ngai ũcokagia mahoya, nĩwe ũnginyithĩtie haha,
Amokera gumana goshi we muthamaki Muruthi wa Juda komanda wa bara we muthamaki Muruthi wa Juda we komanda wa bara we muthamaki Muruthi wa Juda dagweta komanda wa bara we muthamaki Muruthi wa Juda dagweta komanda wa bara we muthamaki Muruthi wa Juda komanda wa bara we muthamaki Muruthi wa Juda komanda wa bara Nituoka mbere yaku Jehova Ngai kiambararia rĩtwa rĩaku na tũgĩkũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai nĩ waranĩria na ngoro citũ arĩ nĩ haitũ twĩthuthurie o mũndũ nĩ tondũ nĩ watũririkania ngwatanĩro itũ nawe nĩ ngwatanĩro kĩũmbe tũgakũgatha na tũgagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũgũikara Mwathani ũgĩtũturaga na nĩgetha tũikare kũringana na wendi waku tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ici ciarutwo nĩ ndungata ciaku Mwathani ũkamahe wendo mũnene wa kwĩrutĩra o na indo ciao iria marathimĩte nacio tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ ona nĩwe ũheanĩte ũũgĩ nĩwe ũheanĩte hinya Mwathani wa gũcaria nĩwe ũheanĩte mahinda ona ũgatũhe muoyo ũgatũhe kanya ga gũkorwo tũrĩ kuo tũgagũcokeria ngatho rĩu nĩ twaciamũkĩra na ngatho na nĩgetha Mwathani ituĩke cia gũthiĩ ũtungata-inĩ nĩgetha arĩa matakũĩ Mwathani matuĩke a gũkũmenya nakĩo kiugo gĩaku gĩthereme rĩngĩ makũmenye na nĩgetha Mwathani ithuothe tũkagaya ũthamaki ũcio wa igũrũ tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũrathimĩte na njĩra mwanya mwanya ũgatũrathima na mĩgũnda ũgatũrathima na biacara ũgatũrathima na mawĩra ciothe nĩ twacirekereria moko-inĩ maku Jehova Ngai atĩ tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ na ũtungata-inĩ na maũndũ marĩa mothe ũtũhete Mwathani tũtuĩke kĩonereria kĩega mawĩra-inĩ macio mothe na nĩgetha Mwathani ũtuĩke wa gũtũrathima na gũtũhingũrĩra mĩrango tũgacokia ngatho nĩ mũndũ wothe waruta tũgacokia ngatho na nĩ ũrĩa ũtanahota kũruta Jehova Ngai nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe na gĩtũmi kĩngĩ ithuothe Mwathani twahoya kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtangĩmenyeka ũrĩa gĩtariĩ tũthiĩ na mbere gũtũtongoria mĩtũrĩre-inĩ itũ tũthiĩ na mbere na kũgĩa kĩguni maitho-inĩ maku Jehova Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũkenia tũthiĩ na mbere na kwĩrutĩra ithuĩ na indo iria ciothe ũtũhete twagatha rĩtwa rĩaku ona twakwambararia thengiũ nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku ciarũgama nĩgetha marute wĩra wa kuoya mũhothi deacons Mwathani marathime na ũmaririkaneo na nyũmba ciao na ũmeke wega nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen Thayo, thayo, wa mwene thayo, ũrogĩa kũrĩ we. Thayo, thayo, wa mwene thayo, ũrogĩa kũrĩ niĩ. Thayo, thayo, wa mwene
ũguo nĩguo twahoya Mwathani nĩ tondũ toguo ndungata yaku yonire mehia mayo na ĩkĩrira. Ona ithuĩ Mwathani twahoya kũrekerwo nĩwe, wacoka watũrekera ũtũhe thayũ, thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa umaga, ũrĩa ũigana nĩ tondũ ũrĩa wĩ mũnene. Twakĩrekeria moko-inĩ waku Mwathani nĩgetha ũtũhe thayũ, tũkiuma nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani tũgĩthiĩ ciikano-inĩ iria ũtũhete, tũgũkore kuo tondũ nowe tũtigire kuo na nowe wĩ gũkũ twĩ hamwe nawe. Rĩtũ nĩ Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Mũtheru twahoya na twetĩkia. Rĩu naguo thayũ wa Ngai witũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha tũtũũre tũmenyete Ngai ũrĩa tũmwendete, nake Jesu Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ rĩu nginya tene ona tene. Amen. Twakinya mũthia wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wega nĩ ũndũ wa inyuĩ inyuothe gũkirĩrĩria na gũkorwo twĩ hamwe. Niĩ ngũmũtongoragĩria, njĩtagwo Beth Wangari wa Njoroge, kana nyina wa mũirĩtu ũikarĩte harĩa. Just do like this, that one. Nĩ ngocaga Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Kahinda gaka tũkũhe praise team nĩgetha tũcoke message. Tũrũgamei kanitha. Matukũ-inĩ makwa ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno, matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno, wega no tugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we, wega no tugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we, gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho, gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho, nama nama, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ roiki, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe